Igoti rĩa Milimani muthenya wa jumaa rĩagemirio nĩ nyĩmbo cia ũhotani kũrĩ ambunge 7 na seneta ũmwe thutha wa kurekererio na mbondi. Mbere ĩyo arũme aya 6 marĩagenia thirikari na mũciĩ wao kwa ihinda rĩa thiku inya warĩ ceceni ya borithi ya Banga-inĩ. Rĩu koguo ithuĩ twakinya twanire thĩna witũ nĩ ũmwe. Kwanja wa mbere tondũ rĩu nona nĩ twakora kwĩna thĩna ũngĩ rĩu tũgĩkora thĩna ũrĩa wĩ gatagatĩ-inĩ witũ nĩ mũnene nĩ mũnini. Thĩna ũrĩa mũnene nĩ kwamba gũtobora kũndũ kũrĩkũ. You know, you were put in the worst cell. As you know, that cell there, Ghana, is one of the worst. Twacokire ningĩ makĩgũra kuburi njerũ makĩhinga mũrango na nja. Rĩu gĩkorwo atĩrĩrĩ, gũtirĩ argument na ĩmwe ngiuma rĩu kũu thĩinĩ ĩthiĩ na nja nĩ kũhinge. Harĩ arũme acio 6, 3 marĩ mwena wa CORD na 3 marĩ mwena wa Jubilee. Borithi makĩhũthĩra ũũgĩ wao mamahingĩire thero-inĩ ĩmwe na mahũthĩrire ũndũire wao kũmahingĩra. O ekuirwo athirwo acagũre kũruta kĩratũ kĩmwe kana cierĩ. Mũmbunge wa Kabete Ferdinand Waititu acagũrire kũruta kĩratũ kĩmwe, no he maũndũ mangĩ marĩ maritũ mametereire. Nĩ twatwarirwo ĩrĩa njũru biũ tondũ twatwarirwo ya kwĩna kĩoro. Kĩoro kĩranunga ũhoro ũrĩa ũtarĩ wonekana. Gĩcoka gĩkorwo atĩrĩrĩ, tondũ nĩ eriganĩtie na kĩoro na harĩ nduramu ya maĩ na hau thĩinĩ ya gwĩthambĩrwo moko na maĩ na rĩarĩ kĩũndũ gĩa gũtũma umbu wothe wacemanagia rumu ĩyo. Tũrarora karatara rwagi ũtukũ kaigana karate andũ mareka ũguo nĩ rwagi mararora rĩu nginya mũthenya wa mũico mũrama aimĩte kuo onete formula na agathondeka iratathi rĩrĩ rĩa naironi rĩgatuĩka mũcibuto na kĩrigitĩro. Twakinya kũrĩa mũrama akĩregithia kũrĩa nini siwezi kukula chakula kama hii tukima kwa mũrama harĩa agakinya iria njĩthĩ. Rĩrarĩ ihinda rĩa gũikĩria kuma kũrĩ ũteti mũhiũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, ũndũ ũmwe na kũgĩa na mweke wa gũthũrima na ũrikĩru mĩario, mĩtugo na njatũkano ĩrĩa ĩ bũrũri-inĩ kahinda-inĩ gaka. Othe marauga atĩ o mũndũ aracemanirie na mũmbi wake na njĩra itiganĩte na maragĩa na rĩtana rĩerũ. I'm saved. God have shown me where I was in the cell. God have shown me. And it is in my heart. And Kenya first. Let's come third or fourth. But Kenya should be united. Rĩu koguo hena bata mũno ũrĩa mũndũ ahingũra kanua uga akaririkana atĩ ũndũ ũcio nĩ ũgũthiĩ ngathĩti-inĩ na thiĩ TV-inĩ na arĩa angĩ megũthiĩ kuona mwena ũrĩa ũngĩ matirona mũgĩkũyũ ũrĩa wĩ harĩa Central, marona mũgĩkũyũ maraikarania nake na kũrĩa marĩ. Rĩu koguo hena bata mũnene mũno andũ aitũ memenyerere na kanua na mĩario. Ngono ngeto kĩragĩrĩire maũndũ mau nĩgetha Kenya yone thayũ. Gĩtikaga ũguo. Atĩ andũ acio mũthĩ maigani makanja maandamano. Na twama asante sana, nĩ wega mũno. Twaranĩrie, gũtirĩ mũndũ na mbara. Ũkĩmathikĩrĩria, mĩario yao ĩna ũtiganu mũnene na ũrĩa yarĩ mbere ya gũikio thĩinĩ kwa ihinda rĩa thikũ 4. Mareketio na mbondi na uthuthuria wa ciugo ciao no ũrathiĩ na mbere. No kĩrĩra kĩa ũrũmwe nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa maraiguithanĩirie atĩ mekũhunjia na wendo mũnene. Rekei mwĩre mũndũ wĩtagwo baba yao angĩenda gũkoma no akome arakomaga. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.